kwambia kwari ihinda ria kwimenyithania kana ria twetaga Epifania. Epifania ni kuri na ogi atatu anjata aria makorirwo magitwarira Yesu iheo na magitwara thahabu, ofani na manemane. No gatagate kacio othe ni hari Herode uria wakoretwo agicorera iheo icio na gucorera uria watwaragirwo iheo icio, na tukirwo twicuranie wewe umwe wa gutwara iheo kana we umwe wa aria wa gucora, ati mwathie muone muke munjire niguo wike nae kana wike waganu kana utafani uria ukorwo ukienda. Umuthi turakungwira igongona ria ubatitho wa Kristo, na thiini wa ubatitho wa Kristo ni hokire gatutura gakiuga uyu niwe murio wakwa uria nyendete muno muiguagei. Ta wiyuria atiriri muthenya wa umuthi gatutura kau kangioka iguru waku umuthi gekuga atia? Hihi gekuani andu umuthi mutikanonane na uyu kana oka mukamweherera kana oka mugeka atia? Kana gekuruta uira kauge we niwe muru wa Kristo, mwari wa Kristo uria wendete muno? Ndikwaria muno, tukire gukungura igongona ria mitha nituramenya niturigia na mahunjio, no ndina mwene guku no atunyite ogeni atwire kino twiha kino cash crop yake ni iriku, hihi manyumba marakomborithio atia kwa ihinda riri wi mwega? Ndi mwega bwana Gikunga. Handu-ini ha afya itu na leadership ya St Peter Catholic Church Parish nitukumwamukira ogeni thiini wa kanitha uyu witu wa St Peters, na ino ni njira imwe ya guthii na mbere no hunjia utambia wa injiri, na riria mureka uguo ni murateithiriria tondu nginya andu aria matari guku thiini wa kanitha, and especially muthenya wa umuthi ni megukorwo magithoma hamwe na ithui na maigue uria mahunjio megukorwo. Uguo ni tuiguite twina ngatho nyingi muno ni undu wa guka kwanyu, na muthie na mbere guthiaga makanitha-ini nigetha andu aria matathiaga kanitha magakorwo magithomera hau makaigua kiugo kia Ngai. Na giki ni kiambiriria gianyu guka guku, na no tuhoe muthie na mbere gukaga maita maingi. Tatwire kino mwi kanitha cigana thiini wa parish ino no na ndona twira witagwo atia? Habaritwo makwa njitagwo John Kimani Bacho. Ni ni moderator St Peter Catholic Church, the mother church, na thiini wa parish ndi vice moderator. Na thiini wa parish ino yake no twina makanitha matatu. The mother church ni weno guku turi St Peter the Rock Catholic Church, twina St Mary's Kagondo, na twina St Stephen Uthiru. Icio nicio kanitha iria ithondekete the parish ino yake no. Ni thank you muno, ni ndiramenya ni gutukorwo gitwira kioneki kia mwaka wanyu uria mubangite mwaka uyu, na koguo tutegute mahinda ni ndiramenya CWA umuthi marauga nio ene kana nio nyina wa kana, koguo Kristo agibatithio nio maratutongoria thiini wa igongona riri, na koguo inyuothe eroreria tabarira ya rurumukani ndiri no ndungi no kumunyita ogeni thiini wa igongona riri ikaru ria mitha. Tunyitanire tugoce tutie na tukumie Ngai hamwe. Reke tuingire imwe kwa imwe thiini wa igongona ikaru ria mitha.
Yesu Kristo nene wa Yesu uroka ringi mayo nimo matanya ma atumia a CWA. Tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũkinyĩria mwaka ũyũ wa 2026. Tuhoere kanitha witũ mĩbango-inĩ ĩrĩa twĩnayo ĩtuĩke ya gũkinyanĩria mwaka ũyũ. Tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe fathers matũtungatagĩra kĩroho, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmarathima na kũmamenyerera na kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tuhoere arwaru na akũrũ aitũ arĩa matahotaga gũka kanitha, Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmahe hinya. Tũrie Ngai witũ atũteithie tũhote kũrũmĩrĩra mũhiano mwega wa mũtheru Monica ũrĩa twĩtanagia nake. Na wa mũico tũhoe Ngai witũ atuongerere wĩtĩkia. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Happy New Year. Na niĩ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, o ta ũrĩa mũĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Father Peter. Father Peter nani? Father Peter Njoroge. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtambia injiri ya Mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ tũrĩ na ageni matũcereire mbere nene-inĩ Inooro TV. Karibuni sana. Oho gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna atongoria a kuma parish ya Karuri nimegũkĩte kũngeithia o harĩa marĩ. Karibuni sana. Yesu arĩkia kũbatithio, igũrũ rĩkĩhingũka, moyo wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake, na mũgambo wa Ngai ithe ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru, wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai ithe na ngwatanĩro ya muoyo mũtheru iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Ũbatithio wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ĩno nĩ njĩra ya gũtũhingũrĩra mĩrango thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ. Kristo we mwene thutha wa ũbatitho, mũrango ũkĩhingũka na mũgambo wa Mwathani ũkiuga, ũyũ nĩwe nyendete mũno. Ona ithuĩ mũgambo wa Mwathani ũrothi na mbere na kwaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũruta mawĩra maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrutagĩre Ngai magongona matheru na magongona makinyanĩru. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte, rekei twambe tũkire hanini, tũhere mehia maitũ, tũrie Ngai witũ atũtue agĩrĩru, tũhote kũmũrutĩra igongona rĩrĩ itheru. Nĩngumbũrĩra Ngai kĩhoti yothe, ona inyuĩ andũ aitũ, tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Kwa ũguo nĩngũthaitha mũkeni Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe, ona inyuĩ andũ aitũ, mũhoere Mwathani. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, atuohere mehia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
thĩna wa mĩĩrĩ. We wanĩrĩire kũmenyithanio Kristo mũrũguo ũrĩa wendete. Rĩrĩa abatithirio rũĩ-inĩ rwa Jorodani na agĩikũrũkĩrwo nĩ muoyo mũtheru, nĩ twakũhoya ithuĩ watuire ciana ciaku. Rĩrĩa twaciarirwo rĩngĩ na maaĩ na muoyo mũtheru, tũtũũre mĩthenya yothe tũgũkenagia o we wiki. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Hey!
Tũgũthoma kuma mũrathi Isaia. Mwathani ekuga ũũ: ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndirĩrĩire, nĩyo ĩrĩa ndĩthurĩire, na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩndĩmĩikũrũkĩirie muoyo wakwa ũkamĩhũba, na nĩyo ĩkarehithĩria ndũrĩrĩ ciira wa kĩhoto. Ndĩkanĩrĩra ona kana ĩhaicie kayũ kayo na igũrũ, ona kana ĩtũme mũgambo wayo ũiguo njĩra-inĩ. Kamũrangi kagondoku ndĩgakoina, ona kana rũtambĩ rwa ũguta rũgĩtoga ĩrũhorie. Nĩ gũtua ĩgatua gacira na ma, ndĩkahwerereka ona kana yũmetha, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩtũmĩte gũkũ thĩ kũgĩe ciira wa kĩhoto. Andũ arĩa matũraga ithama-inĩ magaikaraga metereire watho wayo. Niĩ Mwathani rĩ, nĩ niĩ ngwĩtĩte, o ta ũrĩa nyonaga kwerekeire, na nĩ niĩ ngakũnyita guoko, na ngũmenyagĩrĩre, na ngũheane, nĩgetha ũtuĩke wa kũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa gũtheragĩra andũ a ndũrĩrĩ, ona ningĩ nĩgetha ũhingũrage maitho marĩa matumumu, nao andũ arĩa mohetwo ũmarutage kĩoho-inĩ, ona ningĩ nĩgetha ũhingũrage maitho marĩa matumumu, nao andũ arĩa mohetwo ũmarutage kĩoho-inĩ, nao arĩa maikaire nduma-inĩ rĩ, ũmarutage korokoro-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokio. Ũkumio na gĩtĩo kwa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. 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 Okumio na
Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo. Mĩthenya-inĩ ĩyo Peter agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, ti-itherũ ndĩkuona atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũmwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu nĩetĩkagĩrwo nĩwe. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa arekeirie ciana cia Isiraeli, o ũrĩa wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ, ũrĩa wonekaga na Yesu Kristo, nake nĩwe mwathani wa guothe. Ũhoro ũcio-rĩ, inyuĩ nĩ mũũĩ, naguo nĩguo wahunjanĩirio Judea guothe, wambĩrĩirio o Galilea, thutha wa rĩrĩa John aheanire ũhoro wa atĩ andũ mabatithio. Naguo nĩ wa Yesu wa Nazareth, ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie muoyo mũtheru ona hinya, na agĩcanga agĩkaga maũndũ mega, na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire manyariragwo nĩ mũcukani, nĩgũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Gũkiuma mũgambo wa ithe akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ oimire Galilea agĩthiĩ Jordano kũrĩ Johana akabatithio nĩwe. Nake Johana nĩendaga kũmũgiria akĩmũũria, niĩ-rĩ, nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe? Nawe ũgũũka kũrĩ niĩ atĩa? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria rĩu, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Maũndũ mothe marĩa marekanĩirwo na ũthingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Nake Yesu arĩkia kũbatithio, akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona muoyo wa Ngai ũgĩikũrũka ta ndutura, akiuma igũrũ rĩake. Na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno,
nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Injiri theru ya Mwathani. Uthamaki wa Kristo uroka rĩngĩ. Mwagĩtangĩka nĩkĩa gĩkorwo nĩ mwĩhokete ngoro-inĩ cianyu. Mwĩhokei na niĩ mwĩhoke. Mũciĩ kwa Baba kwĩna cikaro, na rĩu nĩ ngũthiĩ kũmũthondekera. Na thutha ũcio njũke ndĩmũgĩre. Nĩmũthondeke twĩharĩrie gũthiĩ gũtonya guo. Mwathani nĩatwĩraga tũikarie ngoro citũ irĩ theru, nayo gĩthima gĩa gwĩthamba nĩ sakaramenti ya ũmbũri. Nacio irio cia rũgendo nĩ sakaramenti ya Ekaristi. Niĩ nĩ niĩ njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ona ningĩ no nĩ ũhoro wa ma. No nĩ muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ, gũtirĩ ũkinyaga tokeire harĩ niĩ. Nĩ niĩ njĩra, ũtũũro na muoyo. Mũciĩ nĩ mũthondeke twĩharĩrie gũthiĩ gũtonya guo. Mwathani nĩatwĩraga tũikarie ngoro citũ irĩ theru, nakĩo gĩthima gĩa gwĩthamba nĩ sakaramenti ya ũmbũri. Nacio irio cia rũgendo nĩ sakaramenti. Kiumia kĩa ũbatitho wa Mwathani witũ Yesu Kristo, kiumia kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra thutha wa rĩmenyithania rĩa Mwathani. Thĩinĩ wa kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo na maũndũ merĩ manene na magoro. Ũndũ wa mbere atĩ nĩ tũkũrĩkia ihinda ritũ rĩa iciarĩro. Mahinda maitũ ma Christmas marĩkagĩrĩra na ũbatitho wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Oho ũmũthĩ thĩinĩ wa thigũkũ ĩno tũgũkorwo tũkĩhingũrĩrwo nĩgetha tũingĩre ihinda rĩa kawaida. Na rĩo ihinda rĩa kawaida rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa gũkũra. Na kwoguo tũrahingũrĩrwo mĩrango ya gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkia, tũthiĩ na mbere na gũkũra thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ, na tũkũre thĩinĩ wa maũndũ mothe tũhotithĩtio nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe nĩgetha magacĩre nĩ tũraigua ũmũthĩ Mwathani akĩaria na mũgambo mũnene, anĩrĩire na koiga atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Nake ũyũ nĩ okenetie Ngai, nake akamũhe hinya na ũhoti. Ũyũ nĩ okenetie Ngai na akamũhe ũigĩrĩrĩki wa kũhonokia kĩrĩndĩ gĩothe. Na thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mbere kuma ibuku rĩa kĩrori Isaia 42, na nĩ harĩa tugaga atĩ rũrũ nĩruo rwĩmbo rwa ndungata ya Ngai, the song of the servant of God.
na ndungata ya Ngai ikiina rwimbo ruru iroiga atiriri, uyu niwe Ngai athurite, uyu niwe mwathani areketie, nigetha aria mohetwo mohorwo, aria manyaririkite matige gucoka kunyaririka. Na o mundu haha no agwete ibataro riake, na o mundu no agwete uria muturire wake ohuana. Na koguo Kristo ubatitho-ini wake aratuhingurira ona ithui nigetha tuhote kweherera kana tuhote kwaurwo maundu macio mothe nigetha tuhote guthie na mbere na rugendo. Kiraniro no kiutwirirwo ati mucii ni muthondeke, na niguo rwimbo ruu twarikia kuga na ciugo icio. Na ekorwo mucii ni muthondeke, Kristo okite nake nigetha atuthagathage tuhote gutura thiini wa mucii ucio. Naguo tigiti wa mbere wa kwambata thiini wa mucii ucio niyo thiguku ino twakungwira ati no muhaka ona ithui tubatithio thiini wa ubatitho wa mwathani witu Yesu Kristo, na twarikia gubatithio nake no muhaka tugerere gacira gake, na gacira gake tukugera karia agerire, tubatithio thiini wake na tuture thiini wake, na gukua tugakua twi thiini wake. Na korwo ni muririkanaga no ngiririkana hindi ciothe twanathie igongona ria kumagaria umwe witu ni tugaga ati ni twathire thiini wa ubatitho wa Kristo na tugitura nake na ni tukariuka take hindi ya muthiriro wake wathi. Na koguo okite tigiti wa mbere ni atuingirie thiini wa ubatitho ucio, na niguo ona ithuĩ tugeragira tugabatithio aria mabatithagio maria nini, ange magabatithio maria nene. Uma ni ati ti mahinda turoragirwo ta ati gukorwo ni tugereirio gacira kau, na nigetha ona ithuĩ tutuike a gukenia Ngai na tugithii na mbere na gukenia mwathani. Thiini wa githomo kiu kia mbere thiini wa chapter 42 Isaia ni arathi na mbere na koiga ati mwathani aroiga atiriri, nie mwathani ri nie ni nie ngwitite o ta uria nyonaga kwagiriire. Na koguo ni kwagirira kwagiriire ukorwo wi hau uri muthenya wa umuthi. Ngai ni mwega na andu aitu ithui tiganitha ciake mawiko maitu matingituma twagirire mbere yake. Na muriu ni agiriire muno na nikio anathie na mbere na kumutugiria. Aikorwo guo niguo kwagiriire ri, na nie mwathani ni ngakunyita guoko na nie ngumenyagirire na nguheane nigetha utuike wa kuririkana kana wa kweruhiria andu miturire yao. Ngai ni mwega. Agikorwo ni kuririkana turirikanitwo na ithuĩ ni tuhetwo wigiririki wa kweruhiria andu miturire yao. Akristiano ende ni maita maingi muno tucokagia andu aria angi na thutha thiini wa miturire yao na njira ya kwaga kumeruhia. Na ithuĩ ni ithuĩ tuhetwo wigiririki ucio. Turore kuma bururi-ini witu andu aria mahetwo wigiririki wa gutwarithia bururi witu na mbere handu ha gutweruhia marathio na mbere na gutuma twike atia tukure. Ngai ni mwega. Ti gukura kuria kwa uthii wa na mbere, ni gwa gukura kuonania ati ni kuhotoma tuthiete na mbere na kuhotoma. No muthenya wa umuthi kiugo giki kia Ngai kiaria kiratwira rekei tondu ni gwitikirika twitikirikite mbere yake tutuike andu a kuhinguraga mirango toria Kristo thiini wa ubatitho wake aratuhingurira murango nigetha tumenyane na Ngai. Aratuhingurira murango nigetha tukinyire ngerenwa itu iria tuigiirwo thiini wa mucii wa matu-ini. Na koguo ri ngirikiriria thiini wa githomo kiu kia mbere, andu aitu endaga hindi ciothe kuhinguranira mirango ya muturire. Andu aria maima mitha ya mbere ni ndimaheire muhiano ati ni tukaga na especially aria maikaraga thiini wa mathagu-ini maya kana thiini wa wings ati matonya na mirango ino ya miena ona mwaka maikara thi nyonaga maikaikara magacokera makahinga mirango iriku. Mirango ino no ngeyuria atiriri, we ugiuka rucini ri ukorire murango ucio ni muhingure na nikio wendire kugerera murango uriku. Inake uria woka thutha waku akora murango ucio wi muhinge, ihito korwo hari mundu uri wainuka ni gukora murango uyu wi muhinge na ni ho ageraga no hingirwo ni mundu. Iyo no muhiano ro umwe wa maria tungiona na maitho. Ni mirango igana uhingiire andu thiini wa miturire. Oyi muciari ni mirango igana uhingiire mwana thiini wa muturire. Ni mirango igana uhingagira neighbor thiini wa muturire. Na ni mirango mingi muno tuhinganagira.
na hihi tokorwo hari undu urabatara kwaria no ndukwaria nigetha mundu ucio ungi ndagateithike. Urabatara kwĩima kaundu nigetha mundu ucio ungi ateithike no ndukwenda kuhingura murango ucio na njira ya kwĩima. Mwathani witu mwana wa Ngai uria uturaga muoyo areima Ngai wake wothe nigetha etikire gutuhingurira ki mirango, na mirango iyo tondu ni mihingure rekei na ithui aria twitikirikite mbere ya Ngai twitikire kugera mirango-ini iyo, na riria riothe turigeraga thiini wa murango ucio ri turithiaga na mbere na kuga atiriri Mwathani ukumio na gitio ni thiini wa ritwa riaku, tondu nima we Mwathani tiga uroraga no kaiguira kirindi giaku thari hau turi umuthi tiho tungiri. Thiini wa githomo gitu gia keri thiini wa marua kuri ibuku riri ria tumwo kiongo gia 10 ni turaigua wega muno tukiririkanio uki wa Mwathani witu Yesu Kristo na maundu maria mothe okite guturehera. Andu itu ni wega mumenyage ati maundu maya Ngai ambitie kumeka o tene, aririkanite ciana ciake o tene, na aria maririkanitwo ni Ngai maticokaga kuriganira. Ngai ni mwega, na tondu tuli aririkane andu aitu tutigeke undu ungituma Ngai eke atia ariganirwo ni ithui, na tondu tuli aririkane andu aitu reke tutige guikara ta andu matoikaine mbere ya Ngai. Nake Mwathani ni arikaga maundu maingi ma magegania na cia manene cia kuonania na cia kuhinyiriria ati we nake we mwene ndariganirwo ni ithui. Ririkanai ati uyu niwe watumirwo he ciana cia Isiraeli uria wakuhunjaniria ndeto iria njega, ndeto ya thayu uria wonekaga thiini wa Mwathani witu Yesu Kristo. Nake niwe Mwathani wa maundu mothe na niwe Mwathani wa guothe. Uhoro-ini ucio ri inyue ni muwi naguo niguo wahunjiirio Judea guothe na Galilea na thutha riria Johana aheanire uhoro wa maundu macio mothe na agibatithia Mwathani thiini wa rũĩ rwa Jorodani. Naguo hindi ria Mwathani witu abatithirio ni twaigua wega muno ati arikia kumira maaĩ-ini nake muoyo mutheru akioneka agiikuruka na muhianire wa ndutura. Na guikuruka kwa muoyo mutheru iguru ria Mwathani witu Yesu Kristo kiari kioneki kana kiari kionereria gia kuga ati uhoro cio wothe ni wekirwo muhuri kana ni wekirwo mukonde ati ti theru ucio niwe witikirikite maitho-ini ma Ngai. Thutha wa muoyo mutheru guikuruka naguo mugambo ukiuga uyu niwe muru wakwa nyendete muno ningenaga ni undu wake. Muiguagei umuthi uyu ri ithui turaiga ni twitikirikite maitho-ini ma Ngai ri mugambo ta ucio no ume iguru na uge nima uyu niwe wendetekete muno. Mugambo ta ucio ungitua kuma ri niki kingionania ni ndutura ngiuka iguru riaku ri maundu maria mothe ukoragwo namo thiini wa muturire ri ni undu uriku ngiumiria urugame iguru riaku uge ti theru we niwe wendetwo muno ni Ngai. O mundu gatiri ndari undu atangionania no umane atiriri tokorwo hihi ri angiaitu ri ni aria gutangioneka kindu kingirugama iguru ritu, gutingioneka undu ungiruta wira iguru ritu, na indi muoyo uyu ona ithui ni tuhetwo. Akristiano ende rekei hindi ciothe twendage gwika wega, rekei hindi ciothe twendage gukenia Ngai, na tutirikenagia andu rekei tukenagie Ngai. Na njira ya gukenia Ngai ni iriku? Thiini wa githomo kiu kia mbere ni twaigua ati uyu ni ogoka na uthingu, uyu ni ogoka na utheru wothe na nduriri ciothe ni ikamurumirira. Andu itu thiini wa muturire ni maita maingi ni tukeragia gucaria ngerenwa nicio twita promotions thiini wa muturire, na kuria guothe turutagira mawira maitu o hindi ciothe ni ukoraga mundu akienda gwiciria nie nga promote ri ngaheo promotion ri ugekoraga ni ureka maundu maingi muno nigetha ucarie promotion iriku iyo gukwira ni ma ati ona ungicaria promotion iyo ona ekorwo etari njagiriru ndiri hindi ga kuhe gikeno thiini wa muturire. Mwana wa Ngai ndacariirie promotion mbere ya ithe na etikirie guikara na uhoreru agiikara na winyihia ona nginya Ngai agikenio ni winyihia wake agikenio ni wirutiri wake na nikio aramuhe promotion kuga uyu niwe nyendete muno makiria.
Andũ aitũ thĩinĩ wa kĩo kĩrĩa gĩothe tũrĩkĩraga thĩinĩ wa mũtũrĩre, nake Ngai arĩkoragwo atũrũmĩrĩirie kĩrathimo gĩake. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga ĩkorwo nĩ tũrĩmekaga na ngoro theru na wĩnyihia, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgatũhĩtũka tũtarĩ arĩhe, na no tũkarĩhwo. Nake Mũgĩkũyũ akiuga, wa thĩ ĩno ũrĩhagĩrwo o thĩ ĩno, weka wega nĩwe wĩika. No mũini ũngĩ wa rwĩmbo nake akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ndũkoima thĩ ĩno ũtaherithĩtio ũrĩa wanaherithia arĩa angĩ. Na angĩkorwo ũguo nĩguo, kaba tũngĩiguithania na andũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũgĩe na thayũ. Ikaraga wega na andũ arĩa angĩ, Ngai nĩ mwega. Tigaga ngũĩ kĩroko hwainĩ. Rekei tũtherie meciria maitũ, tigaga igwĩciranĩria ũru hĩndĩ ciothe. Tondũ meciria maya nĩ tũhetwo meciria mega na tũkaheo mwerekera wamo. Kristo nĩ arĩkia gũbatithio na nĩ ambĩrĩria wĩra wake. Na kũrĩa guothe arĩthiaga agĩkaga wega. Ndarĩ mũndũ arĩcemania nake mũhũtu amũtige atarĩ na gĩa kũrĩa. Ndarĩ mũndũ arĩcemania nake mũrwaru amũtige atamũhonetie. Angĩ arĩkora mena kĩeha na no arĩmaninĩra kĩeha kĩao. Nĩ acio maracemania na Mwathani nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ndwari citũ, thĩinĩ wa kũhotoma gwitũ, thĩinĩ wa ihoru rĩrĩa twĩ narĩo, macio mothe nĩ ũndũ wa hinya wake nĩ erekeire gũtwehereria. Na nĩgetha atwĩkĩre ũcamba thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩ aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ o torĩa tũraririkanio atĩ o torĩa twathire thĩinĩ wa ũbatitho nake twamũkĩrire ngerenwa iria onake atwĩkire wa kwamũkĩra thĩinĩ wa ũbatitho. Na thĩinĩ wa ũbatitho nĩ tũhakagwo maguta ma Krisma theru, na thĩinĩ wa ũhako ũcio thĩinĩ wa ũbatitho nĩ twamũkagĩra mawĩigĩrĩrĩki matatũ marĩa Mwathani witũ aheirwo, kana ofici ithatũ cia Mwathani witũ Yesu Kristo. Na no nyende tũciĩcirie na njĩra nguhĩ mũno. Ũhoro wa mawĩra macio matatũ tũheagwo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũndũ abatithio. Na ũndũ wa mbere thĩinĩ wa ũbatitho ũrĩa tũbatithagio naguo, ithuothe nĩ tũtuagwo athĩnjĩri Ngai. Na koguo rĩrĩa rĩothe twatonya thĩinĩ wa igongona itheru rĩa mitha, igongona rĩothe rĩrutagwo nũ? Nĩ mũthĩnjĩri Ngai. No tarĩ no ndĩmũrie kĩũria, ũguo tũikarĩte thĩinĩ wa kanitha ĩno rĩ, athĩnjĩri Ngai nĩ aigana? Nĩ njũĩ mũngĩnjĩra nĩ ũmwe, tondũ nĩ niĩ mũrona rĩu ndĩ haha. No nĩ ũndũ wa ũbatitho ũrĩa tũbatithagio, ithuothe nĩ twatuirwo athĩnjĩri Ngai. Na athĩnjĩri Ngai nĩo magomanaga makaruta igongona. No thĩinĩ wa igongona rĩothe rĩ, nĩ gũkoragwo na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na nĩwe Mwathani witũ Yesu Kristo, the high priest. Na thĩinĩ wa igongona rĩrĩ eho thĩinĩ wa mũhianĩre wa mũthĩnjĩri Ngai in persona Christi. Mũthĩnjĩri Ngai arũgamĩte thĩinĩ wa aritari, arũgamagĩrĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Na wĩra witũ mũnene nĩ wa kũruta magongona, mbere nene nĩ ũndũ wa kũhoya kũrekerwo kwa mehia maitũ. Na koguo na tũgĩũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, menya wĩ mũthĩnjĩri Ngai, amba ũrute igongona rĩu kũrĩa umire, rekera andũ arĩa ũkorire kũu no marekere mehia mao, nĩgetha ũgĩũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ũhote o nawe kũruta igongona rĩrĩkũ rĩu. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ũnyitĩte itaga rĩaku na guoko, no ririkane he ũndũ mũhĩtanĩirie na mũrũ wa nyũkwa, kaba ũngĩamba gũthiĩ mwĩke atĩa? Mũiguithanie, ũcoke ũkĩrutĩre Ngai igongona rĩrĩkũ rĩu. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo, na ndũngĩhota kũruta igongona rĩu angĩkorwo ndwambĩte kwĩiguithania. Na rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, hĩndĩ ciothe ĩtĩkĩragai tũkahingũranĩra mĩrango. Na mũno makĩria tũkĩambĩrĩria igongona rĩa mithana nĩ twĩragwo rekei twambe tũkire hanini, tuhere mehia maitũ. Hingũra ngoro yaku, ũhere maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ waku, tiga muku no cio mũrigainie, tiga muku na mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa. Theria ngoro yaku mbere ya Ngai, nĩgetha igongona rĩaku rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Na tondũ tũrĩ ahe hinya ũcio thĩinĩ wa Mwathani, rekei magongona marĩa mothe tũrĩrutaga magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka, ta ũrĩa igongona rĩake rĩetĩkĩrĩkire mbere ya Ngai mũtũũra muoyo. Na igongona rĩu nĩrĩo rĩakenirie Ngai mũno, na rĩu igongona rĩu nĩrĩo twaheirwo tũhakage Ngai witũ narĩo, tũkamũrutĩra igongona rĩu, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhota kũmũkenia tiga igongona rĩu. Na koguo aruti a magongona, inyuĩ kana ithuĩ athĩnjĩri Ngai,
rekei tumenyerere uthinjiri Ngai witu ndukae gucambicurwo ni maundu maria tunagerera ndukae gucambicurwo ni uritu wa thi ino ndukae gucambicurwo ni undu wa maundu maria andu maragia iguru riaku we kindu gia bata haha kurora ni ngwataniro yaku na Ngai menyerera ngwataniro yaku na Ngai no ndu wa keri uria tuheagwo na wagoro muno ni tutuagwo arathi akwanirira kiugo kia Ngai kuria guothe turithiaga murathi ni wa kuheana ndumiriri ya Ngai ihinda riria riagiriire na andu aitu haha hindi ya ubatitho he ihoya tuhoyagirwo na tukerwo atiriri we Ngai hingura matu na kanua ka ndungata ino nigetha kiugo kiria twarikia kuigua tukahotaga gukianirira na koguo turi aye hinya wa kwanagirira kiugo kia Ngai no ni maita maigana turemagwo nginya ni kwanirira kiugo kiu na ni njuga maita maingi ona utana tumura kanua gaku wanirire kiugo kia Ngai rekei ciiko citu na muikaranirie witu utuike niguo rihunjagia mbere ya ciugo iria turirutaga no korwo hinduri na kiheo gia kurugama hana guthoma kiugo kia Ngai no uhote guikarania wega na mundu ucio wi hau nigetha aigue kiugo giki gikihunjio tondu maita maingi ona nitugiragia nginya aria tuikaranitie nao maigue kihunjio ni undu wa bituko ingi twikaga ona wikarite hau Ngai ni mwega tariu guikarite hau giti-ini bituko iria wina cio hau iragiria nginya uria mwinake athikiririe kiugo mara ni urorire ndwara ni urona rwara ruru rutinathondekwo ndu umwe na ruru nginya ukarakara na wi kanitha-ini na no kiugo uthikiriirie urorire ucio muikaranitie nake already ni umumenire ni undu wa kiratu kiria kirite umumenire wakinya na nginya no ria uramurora ni arona he undu uramucuku naguo na koguo handu athikiririe kiugo ni ambirie gukwihuga tondu aramenya uria uricoka wike thutha ucio ona muikaranirie waku na andu reke tuikage ni njira ya kuhunjia heaga andu acio angi kamweke makaiguaga mugambo wa Ngai ukiaria na hindi iyo twaheo hinya wa guthi kwanirira kiugo kia Ngai na ore mo ringi ukorwo nduri nginya na maguru magukinyia kiugo kiu kuria guothe kirithiaga no andu aria othe mari kuroraga na makahitukira hakuhi nawe mariguaga ta mathiete bururi wa Israel Ngai ni mwega mariguaga ta mathiete nginya Jordan kuria mwathani abatithiirio tondu marona ubatitho wa mwathani thiini waku marona muoyo mutheru thiini waku na matirabatara kioneki kingi kana kionereria kingi tukorwo twikionereria kiiganu gia gukorwo turi anabii akuhunjia uhoro uria mwega na ndikiririe point iyo na kuga uhoro uyu wa kurema tiga kucambicura Ngai ni mwega wa kurema tiga gwika atia tiga gucambia kanitha all over ya kurema wetigana nayo tondu tuguo tuinie toiga cikaro ni thondeke aikorwo wi muthondekere kiikaro na ndurenda guikara ni tugwe guboci utingi guboci kwa mihano tariu no ngikiinuka hwaini ri ucoke uthi uregere hau aku gate-ini ri wajie guthaithwo wirwo mami ndutonye na ni gutukire umere ndenda guikara haha ri uthaithwo ria mbere ria keri na ria gatatu na twaguthimira wega tuore ti meciria marathuka ni itua riaku utuite ona ni no kurikia njuge koma hau urenda koma hau urenda na koguo ri twina wiyathi tuhunjie kiugo kia Ngai na tuhunjie kuringana na uria tuhetwo hinya na iguru ria mothe mwathani atuhe hinya no camba nigetha kuria turihunjagia maundu maria maritu turicemanagia namo magatiga gutuguoyohia muno no magatwikiraga hinya tondu ucio niguo wira uria twitiirwo na Kristo we mwene ajiriria wira wake wa kuhunjia injiri ndaigana gucoka na thutha ona ithuĩ gutiri kindu kingituma tutuike agucoka na thutha undu wa gatatu ni ati twarikia gubatithio ni tuheagwo wigiririku wa gukorwo turi athamaki all of us we are kings athamaki na he maundu maigana ona ingire twiciria iguru ria muthamaki no undu wa mbere ni ati muthamaki ndagaga Ngai ni mwega muthamaki ndagaga na koguo muthamaki ni abatie gwikira kio wira-ini wake nigetha andu aria me rungu rwake matikanage na uguo niguo Kristo atuonetie ati thiini wake gutire kindu tugeka atia tukaga twenda thayo ni tukuona thiini wake twenda uthii wa na mbere ni tukuona thiini wake twenda ugima mwega wa mwiri ni tukuona thiini wake tondu ucio niguo wira uria ahetwo riu ithuĩ athamaki ri
Nĩ maita maigana tuonanagia ũhotomu. Ona wanaigua nginya thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ona nginya bũrũri ũrĩa tũraikara. Kĩndũ gĩothe twaga, tugaga no mũthamaki. Ciana citũ cioragwo, no mũthamaki. Ng'aragu yaingĩha, no mũthamaki. Barabara ciaga kwagĩra, no mũthamaki. Na tũtirĩ hĩndĩ tũgeciria atĩ kana nĩ kwari thamaki angĩ. We wĩ hau, we nĩwe mũthamaki, na we nĩwe ũbatiĩ gũtũnengera kĩrĩa tũrenda. Koguo menya ũrĩa ũgwĩka. No twakinya hau rĩ, ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona handũ ha kũmorota mũno rĩ, ririkanagai kũmahoera. Nĩ twaragia igũrũ rĩao ũũru mũingĩ mũno, na niĩ ndirenda kuga nĩega. No ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũtikariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũhoyagĩra thamaki arĩkũ acio. Agĩkorwo ũrĩa mwĩna ũtiega, hoyai Ngai amũhe angĩ ega. No mũmenye ona acio no mathondekwo na magĩre. Amen. Ona no mathondekwo na magĩre. Ũkĩaria igũrũ rĩa mũthamaki ũcio, ũmenyage na wĩ mũthamaki gwaku. Ũkĩhoya mũthamaki ũcio athire, menyerera ndũkae gũkorwo nawe gwaku nĩ kũhoerwo ũrahoerwo wĩke atĩa ũthire. Na mũikarage wega ta thamaki kwanyu. Na angĩkorwo mũthamaki ndagaga rĩ, onawe rĩ, tiga kuonania totarĩ gwaku. Ngai nĩ mwega. Mwana okaga akenete mbere yaku, akwĩra mam, niĩ ndĩrenda ũngũrĩre kĩna na kĩna na kĩna. Mũcokagĩrie ciana icio atĩa? Njeherera. Ũngĩũkarakara ũkamwĩra tigithia. Wamwĩra agũtigithie atwarĩrĩre ũ? Na we oĩ we nĩwe mũthamaki. Na koguo mũthamaki ona atarĩ nĩ aheaga andũ ake mwĩhoko. Wĩ mũciari mwega mũthamaki, mwana onoka agwĩtio kamwĩra o icio tu tũgakĩgũra. No ndũnaigua ũkagũra rĩ. No mwana ũcio nĩ amenya nĩ ageka atĩa? Nĩ akagũrĩrwo. Na agakũria mam, sure nĩ ũkagũrĩra. Ngaga ũkũgũrĩra nĩkĩ? Na wĩ mwana wakwa. No ndũnamwĩra ũkagũra rĩ. Na akũria no ũrĩmwĩraga, si nilikwambia nitakununulia. We tulia. Mũthamaki akahe andũ ake mwĩhoko, makahota gũtũũra. Ũndũ wa kerĩ, mũthamaki akoragwo gĩthima gĩa thayũ. Na mũthamaki maũndũ na mangĩritũha, mũthamaki ndamoragĩra. Ahũranaga na mathĩna ma gwake nginya agatiga mothe nĩ magĩrĩra. Bũrũri ta ũyũ witũ, ona tũngĩnyitwo mĩgwate ũmũthĩ, mũthamaki witũ atarĩ aranyitwo mĩgwate, bũrũri witũ ndũthiĩte. Tondũ we nĩwe gatũrũ ka wathani thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ. No mũthamaki angĩnyitwo mĩgwate, ona bũrũri wothe nĩ wanyitwo mĩgwate. Rĩu ithuĩ athamaki a mĩciĩ rĩ, tũmenyerere mĩciĩ itũ ndĩkanakorwo nĩ yanyitirwo mĩgwate tene. Tondũ angĩkorwo wĩ mũthamaki hau na ndũremenya, ona mũciĩ waku wothe ndũremenya. Angĩkorwo wĩ mũthamaki ũtarĩ thayũ, ona gwaku thayũ ndũngĩoneka. Angĩkorwo wĩ mũthamaki ũtarĩ mwĩhoko, ona gwaku mwĩhoko ndũngĩtũũra. Na koguo tondũ nĩ tũhotithĩtio na njĩra ya ũbatitho, tũkaheo ũigĩrĩrĩki wa gũkoragwo tũrĩ athamaki. Let us be courageous enough. Rekei tũthiage na ũcamba kũrĩa guothe tũrĩkaga atĩa? Tũrĩthiaga. Ũcamba wa mũthamaki. Ona thũ hĩndĩ ĩrĩa cioka, mũthamaki tu othiaga kũhũrana. No nĩ aheanaga watho, akoiga thũ icio ithiĩ igeke atĩa? Ikahũranwo nacio na igatorio. Reke ona mũgambo ũrĩa tũrĩaragia ũgakoragwo wĩ wa kũhe andũ arĩa angĩ mwĩhoko na hinya, nĩgetha mahote kũhũrana na moritũ ma mũtũrĩre ũyũ. Ngĩrĩkĩrĩria, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Mũgambo ũcio mwathani no arie igũrũ rĩaguo, no arie igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa mũgambo ũcio. Nĩkĩ kĩngĩtũma mwathani age kuga nĩ ũmũkenetie? Na nĩ twaina rwĩmbo rũu na twaiga wega mũno. Thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũbataragwo indo cigana? 2. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩthima gĩa gwĩthamba. Na thĩinĩ wa gĩthima gĩa gwĩthamba twaria ũhoro wa thakramenti ya umbũri. Na thakramenti ici ciothe, na thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tondũ nĩ tũbataraga irio cia rũgendo, tũiga nĩ thakramenti ya Ekaristia. No nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, ici ciothe na tũngĩgweta rĩ, thakramenti ya ũbatitho nĩwe hingũraga mĩrango ya thakramenti iria ingĩ ciothe. Noguo nĩguo tũthomithagio thĩinĩ wa kĩrĩra gitũ. Atĩ thakramenti ya ũbatitho nĩ thakramenti ya mbere ĩrĩa yeheragĩria mũndũ thahu wa kĩmerera
na mathahu maria mangi mothe igatutua ciana cia Ngai na ciana cia kanitha, andu metikirikite maitho-ini ma Ngai. Na koguo tondu turiehererie mehia maitu, rekei tutige gwicokia thiini wa mehia macio, tondu hindi ira turecokia uguo noguo tunyihanyihagia gwitikirika gwitu mbere ya Ngai. Hindi ciothe ugiuka ri endaga hindi ciothe gukoragwo niwehereire maundu maria mangigiria kana mana mangirehe muhinga wa gukorwo ukihota kurugama mbere ya Ngai. Na maundu macio ni maingi muno na ndikumagweta, na nimo twitaga na ritwa rimwe mehia, nimo twitaga na ritwa rimwe mehia. No cio niguo ari murimo munene muno, na niguo murimo munene muno thiini wa thi, murimo wa mehia. Nitwiciragia horo wa mirimu iri ingi na tugeciria hihi murimu ta wa cancer kana mirimu iri ingi ni mirimu menene, no gutire murimu munene gukira murimu wa mehia. Na ndagitari wa murimu ucio ni uyu, ni umwe, ni ucio watuhingurira mirango na atwira ukai kuri nie inyui inyuothe mutitikanetie mirigo yo meritu na ni ngumuhurukia. O mundu ari na sehemu yake thiini wa uturo wa Ngai, na gutire mundu ungithie sehemu cigana igiri. So rutira wira woe kiria giaku thiini wa Ngai na ndukagiririo icio ngigwika atia gutonya. Otoguo Kristo nake aratwitikiria, ona akimenyaga we niwe mwana wa Ngai mwitikiriku, ona ithuĩ atwira ukai tutonye thiini wa thamaki wao wa Ngai. Ni wega Mwathani ni undu wa guciarwo gatagati-ini gaitu, kiumia githeru ukienda tukumenye kuhitukira ogia njata na ugitugitira kumanagia na Herode a mithemba mingi aria mendete gutunina. Riu umuthi ni watuhingurira mirango tuhote gutonya thiini wa thamaki wa Ngai na njira ya ubatitho. Tuteithie tuturie ubatitho witu, tuteithie tuturie ciraniro citu iria ciothe twiraniire muthenya wa ubatitho, na muno makiria hindi ya tukumbura witikia witu. Na no muririkane witikio ucio niguo tumburaga hindi ya ubatitho, na tukorio wega muno, na no nyende kumuria njigwe kana no turaririkana ubatitho witu. Ni mwarega Saitani na maundu make mothe na meririria make mothe, ni mugwitikia Ngai ithe kihoti othe, mumbi wa iguru na thi, wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Ni mugwitikia muoyo mutheru, muheani wa uturo uria umaga kuri ithe, ugocanagirio hamwe na ithe owe, na niwe mwene maundu mothe. Tukoiga ni tugwitikia turoturie ciraniro icio, na tondu tugucicokera thiini wa ukumbura witikia witu. Ukiumbura witikio ucio ri, reke witikio ucio utonye nginya haria harikiru, na witikio ucio wakinya haria harikiru ucoke ukire hanini wigue mugambo wa Ngai ukiuga, uyu niwe muru wakwa, uyu niwe mwari wakwa uria nyendete muno na ningenaga ni undu wake. Tumukumie Yesu Kristo. Kei turugame tumbure witikia witu. Ni gwitikia Ngai umwe ithe kihoti othe, muumbi wa iguru na thi na indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani umwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mumwe, na muciare ni ithe kuma mindi na mindi, Ngai kuma kwa Ngai, utheri kuma utheri, Ngai kinyu kuma Ngai kinyu, muciare utari mume, amugire umwe na ithe, wombithirie indo ciothe, na ni undu witu ithuĩ andu, na niguo tukahonoka. Akiuma o iguru ni agire mwiri na hinya wa muoyo mutheru, he Maria thingi na agituika mundu. Ni ambirwo ni undu witu, Poncio Pilato agiathana, agitadiurwo na agithikwo, na ni ariukire muthi wa ithatu kuringana na maandiko, na ni abatire iguru aikaraga urio wa ithe, na ni agacoka ringi na uthamaki gutwira aria me muoyo na aria akuo, naguo unene wake ndugathira. Ona muoyo mutheru Mwathani muheani wa uturo, uria umaga kuri ithe na mwana, uria utiagwo hamwe na ithe na mwana na ugocanagirio, uria waririe na arathi na kanitha imwe theru gatoreki na yarekio, ni ngumbura ubatitho umwe ni undu wa riohera ria mawihia, gitereire iriuka ria andu aria akuo, na uturo wa mindi na mindi ndigutwike guo. Akristiano ende ithuĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai, rekei na wĩnyihia mũnene mũno tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra mĩrango ya ũthamaki wake
ya uturo mweru thiini wake na njira ya ubatitho. Na thiini wa njira iyo atuhingurire arothikiriria mahoya maitu riria tukuhunjia injiri, athikiririe mahoya maitu riria tukuruta magongona, athikiririe mahoya maitu riria turathamakira wira wake. Tuhoe tukiugaga Mwathani ni twaguthaitha utuigue. Nĩ wega ithe witũ wa igũrũ tũgũcokeria ngatho rũciinĩ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai witũ, ona gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ Mwathani nĩgetha tũhote gũtwarana nawe Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa maitũ kanitha Ngai witũ, kũrĩa tũkaga gũcokeria ngatho, gũkũgoca Mwathani ona gũkũmenyithia mabataro maitũ. Twakĩhoera kanitha witũ Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũrũgama thĩinĩ wa wĩtĩkia Ngai witũ, no thiĩ na mbere Mwathani na kũhunjia kiugo gĩaku. Ngai witũ twahoera abatĩre aitũ ndaraca ciothe cia kanitha Ngai, mũno makĩria na njĩra mwanya tũkĩhoera mafathers arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa parish ya Kinoo. Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmarathima ithe witũ, tũkĩririkana mĩciĩ ĩrĩa maimĩte Mwathani, aciari ao ona ciana ciao, na mũno makĩria ũmahege gĩkeno magĩgũtungata. Nawe maitũ Maria twakũhoya ũtũre ũrũgamĩte na ciana ciaku. Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri witũ mwega wa Kenya. Ngai witũ tũgagũhoya ũtũhe mbura ya kĩrathimo Mwathani, nĩgetha Mwathani witũ tuone gĩa kũrĩa, onamo mahiũ maitũ Mwathani mone gĩa kũrĩa. Hamwe noguo Ngai ithe witũ tũkarehe atongoria arĩa maratũcongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ona ithuĩ atongoria Mwathani tũgoka mbere yaku tũgakũhoya rwendo Mwathani na ũrũmwe, nĩgetha Ngai witũ tũhote kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na tũhoe ũguo tũkiuga Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho, twĩnyihĩtie mũno na mũhera mũnene mũthamaki thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, twakũiga wĩ mũtari ũrĩa wa mana wa kĩhoto. Nĩ tũĩ atĩ ũtarĩ ho tũtirĩ ũndũ tũngĩhota thĩinĩ wa mĩciĩ. Rĩu twĩna ihinda rĩa gũcokia ciana gĩthomo-inĩ Mwathani, nĩ tũrakaya na njĩra nyingĩ Mwathani, na rĩu no ũthiĩte ũkĩhingũraga mĩrango. Nĩ tũrakũnengera ona mabatha maitũ Mwathani moimĩte mĩciĩ mũthamaki mwega. Ngai witũ twakũhoya ũrathimage mĩciĩ yao, ona aciari ao Mwathani arĩa metĩkĩrire kũmaneana moke matũre matungataga wega waku Ngai. Nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wa athuri aitũ mũthamaki Ngai, tuĩka wa kũmathondeka meciria na kũmaharagĩrĩria, nĩ tondũ Ngai witũ nĩo Ngai witũ warathimire ũkiuga nĩo itugĩ cia mĩciĩ Mwathani. Ngai witũ twagwĩtia thayũ wa magegania thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Mwathani, ũkamathaithaga ũkamaragĩria hĩndĩ ciothe, ũkamamũrĩkagĩra na ũtheri waku Mwathani. Ona arĩa marwarĩire mĩciĩ ĩyo itũ Mwathani, Ngai witũ twakũhoya ũheanage ndawa hĩndĩ ciothe, ũkamahutagia kũrĩa guothe kũratura, nĩ tondũ nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mabatithirio marĩ ciana, nĩgetha magĩe na kũmenya gĩtũmi kĩa ũbatitho wao ũrĩa arĩ kĩheo kĩa rwendo rwa Ngai, na nĩgetha mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na wendi wake wa gũthondeka thĩ njerũ ona thĩ ĩna waragania. Mwathani ũtũigue. Rekei tũnyitithanie mahoya maitũ na ũthaithanĩrĩri wa Bikira Maria tukiugaga: Salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sasa na saa ya kufa. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
na okino marekia gutungata wega matongoretio ni CWA na kuoguo kwagema o wega na makiria ma mau ni kukiri na aria maraugite tumageithio muthi na makorwo magikungwira igongona riao ritiganite maundu matiganite ni kuri na gatiba wa Nyanja muthuri wa Matathi kuria Kabete araugite muthi egukorwo agikungwira mitha hamwe na ithuo batitho wa Kristo muthuri ucio wa Matathi ni akigeithike muno muthuri ungi mutiiku wa kiama gia KANU witagwo Njung'e Mukirai na akiraugite mitha ino ndimuhitukaga kanjira ndimugeithie hamwe na aria aingi muno matumite message ciao cikowaga kere Morris Ngui ria kanjira ndimugeithie amugeithirie mamuowe kuria Gatundu ni kuri na Kimu wa Ndawa kuria Marigiti ndagaga gukorwo mitha-ini hindi ciothe Danson wa kuria Banana Charles Kang'ari kuria Kaga hamwe na aria angi othe motuma message muthenya wa muthi mathaa ma Kathoreki ni mathira na ndi na secretary wa kanitha ino hihi umuthi gatutura kangioka iguru waku kangiuga atia turacokia ngatho ni ndu Ngai gutuhe kamweke gaka gukorwo twi hamwe na Inooro TV tugucokia ngatho ni ndu to the whole Inooro TV team ni ndu wa gukwe ni mwatunia umuthi ati kanitha witu ni kwenda kwaramio tondu andu ni megukite kungi na ni tukuhoya nginya father in charge amuhe wabici muiga indo cianyu tugikungwira igongona ria mitha every Sunday korwo twikaguo ni gutuko itiriha na mutumia ugwitwo Mutiiku niwe moderator wa kanitha uyu wa atumia ta njira atiriri wega tutura kangioka iguru riaku ri umuthi ukangiuga ateke ngunyitiraga nie gatutura kangioka umuthi uyu Ngai angiuga atiriri uyu niwe mwana wakwa uria wendete kunyinira muno tondu ni nyendete kuina na nyinaga kwa ya Mirima kiriti thiini wa kanitha uyu Sarume Mumbi na ndacokia ngatho muno ni tondu wa Inooro guka muthenya wa umuthi gutuhingurira mwaka Ngai witu atuike wa kumarathima ni kwenda kugeithia my sister ekuria Kamandura etagwo Hana Wanjiru my brother ekuria Isioro etagwo Joseph Mwathi na my cousin nyendete muno wikuria Karura Parish witagwo Elizabeth Jabi Ngai amurathime eke tutirihe ndirona akienda kuga undu ni njui arenda kugeithia mundu ukwendekithiria umwaka uyu mweru tutanatiriha nie ni ngenete muno ni wa Inooro gucera guku mweru twambiriria tugitiriha ni gugeithia mami witu ekuria Gatundu na brother ciakwa ciothe Ngai wa muya marathime no meke wega na no twende muno Inooro mucere ringi tondu umuthi ni twakorwo na muthenya mwega muno na igongona ritheru muno ria mitha ni thank you muno na ni gukwirira ati ona muthenya wa kiumia turi o guku na koguo ni tugakorwo tugibanga wega niguo na wathuri magitutongoria tutigirire twanjiriria wega na ni twarikiriria o wega igongona ria mitha na hamwe na aria othe tuma na batoni nene muno batoni hinya yukirite mwaka uyu na hinya mweru wa gutigirira ati igongona ria mitha ritigucererwo na ritikaga gugukinyira kuma thaa 3 nginyagia thaa 5 tabarira-ini ya Rumuka na koguo muthenya wa kiumia tugicoka kanitha-ini uyu gukorwo tugikumia Ngai kigoca Ngai turi hamwe ni ndire no ndu nguga titagwo kunga wa Kariuki ndimutige na thayo ndimuhe thayo amurathime na muikarie kiumia giki aria maracoka cukuru muthie na thayo Ngai amuhe githomo na ugi thiini wa hakiri cianyu mukianjiriria guingira thiini wa senior school na hamwe na mau mothe mugio ni thayo mwega matuko mothe nginyagia kiumia njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki thayo For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafaa